Uyu ni thukuru wa iritu wa Jomo Kenyatta mwena wa Bahati kaunti-ini ya Naikuru, kuria mwaki uratuthukire na gutiga ciana makiria ma 150 matari nginyagia gwa gukoma. Mwaki uyu uratuthukire nyumba-ini imwe ya toro aruto mari irathi na gucoka gutherema na gucungiriria hathara ya indo nyingi, ona gutuika gutire muruto uragurarire guku aria metereire gwika igeranio ciao makirorera mabuku mao na nguo ikihia. Aciari ni maracokire gwikinya thukuru-ini uyu makiuragiro niguo kumenya uria ciana ciao itari, to make investigations and to give us a good report. That is the only time I would be able to comment. Nake afitha munene wa borithi mwena wa Bahati Edward Wafula nieriire aciari ati ciana ciao itiri ugwati-ini o ni thutha wa kugia na giikaro na urugamiriri wa thukuru uyu hamwe na timu ya KPLC. We shall investigate. After that is when we can say so. And if it is in person or any natural cause, which is it affected two dormitories. Handu-ini ha Kameme TV, ni njitagwo Wangui wa Muiruri.